Muthenya wa umuthi turi na mwanake uri na kiheo kia mwanya, kiheo kia umemerekia kuria thauti yake igikoretwo ikiguciriria andu aingi. Tutathiete kuraya nyambe gwikirire video wakorwo ukiyonera. Inoro hwaine Mukira ngeithi ciakwa ni mwihoko wakwa kiumia ni gigutwarithitie oro wega ni riakwa ritwa njitagwo Kena. Uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigiji kana wa Munyoro ari kaunti-ini ya Murang'a kuria Maragwa constituency kuria thiete na mbere na gukumithia na gukirira thirikari agitetia unyitani wa migwate kuri mbeu njithi aria makorikanite ta Gen Z akiuria thirikari ikorwo na wigiririki guoka ni kugitira ihoto cia muingi. Mwandiki wito wa mohoro kaunti-ini ya Murang'a niwe Victor Kenothia ari na riboti yo makiria. Ucio ntiugi ni Kena uria akiri na kiheo kia umemerekia kuria gikoretwo gikiguciriria andu aingi na kuria aingi maragikorwo makimuringithania na amemerekia mo ikaine thiini wa sesheni citu cia utangathini. Tatariete kuraya nyambe ngorwo ongimunyita ugeni niguo tukorwo tukiaraniria nake. Karibu sana mundu gwitwo Kena. Thank you. Yes. Karibu muno thiini wa studio citu. Feel at home. Yes. Feel comfortable. Nyambe nguhe kanya ukorwo ukigithia mwiroreri. Ni mwiroreri ha maritwa makwa njitagwo Mwaura wa Wambui. Njiarĩirwo na ngakurĩra kuria Gatanga constituency Murang'a county. Ni aciari akwa kuu Madam Rosaline Wambui na Papa Jui. Ndi mwana wa mũgwanja thĩinĩ wa family yo. Wow. Yes. You have an amazing voice. Thank you. Na nikio tugigwethete muthenya wa umuthi. Let me congratulate you and I tell you that your voice is indeed going to take you to places. Yeah. Niĩ kwari na mathiko ma my auntie kuri ugo mwena wa Gatanga na niguo ndaheirwo platform thome eulogy na Gikuyu na ndathoma niguo andu manjurire niwe ukoragwo kwa media niwe tukuigua radio-ini andu aingi muno makingora na hau no mami amenyeire ni ndikiheo gia gutangatha na ningi kiuga ngikorwo andu ni monete tondu andu ni monaga kiheo giaku ngikiuga no wega ndikihimbirie na ndigikurie. Yes. Gatho cia mwanya kuri we mwirori wa Castro Media tugonyite ugeni muthenya wa umuthi nitugiokite o ta mutugo witu gukurehera ng'ano iria iragikorwo ikitrend thiini wa ng'enda cia ukinyaniria. Na muthenya wa umuthi turi na mwanake uri na kiheo kia mwanya, kiheo kia umemerekia kuria thauti yake igikoretwo ikiguciriria andu aingi. Tutathiete kuraya nyambe gwikirire video wakorwo ukiyonera. Inoro hwaine Mukira ngeithi ciakwa ni mwihoko wakwa kiumia ni gigutwarithitie oro wega ni riakwa ritwa njitagwo Kena. Uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigiji kana wa Munyoro ari kaunti-ini ya Murang'a kuria Maragwa constituency kuria thiete na mbere na gukumithia na gukirira thirikari agitetia unyitani wa migwate kuri mbeu njithi aria makorikanite ta Gen Z akiuria thirikari ikorwo na wigiririki guoka ni kugitira ihoto cia muingi. Mwandiki wito wa mohoro kaunti-ini ya Murang'a niwe Victor Kenothia ari na riboti yo makiria. Ucio ntiugi ni Kena uria akiri na kiheo kia umemerekia kuria gikoretwo gikiguciriria andu aingi na kuria aingi maragikorwo makimuringithania na amemerekia mo ikaine thiini wa sesheni citu cia utangathini. Tatariete kuraya nyambe ngorwo ongimunyita ugeni niguo tukorwo tukiaraniria nake. Karibu sana mundu gwitwo Kena. Thank you. Yes. Karibu muno thiini wa studio citu. Feel at home. Yes. Feel comfortable. Nyambe nguhe kanya ukorwo ukigithia mwiroreri. Ni mwiroreri ha maritwa makwa njitagwo Mwaura wa Wambui. Njiarĩirwo na ngakurĩra kuria Gatanga constituency Murang'a county. Ni aciari akwa kuu Madam Rosaline Wambui na Papa Jui. Ndi mwana wa mũgwanja thĩinĩ wa family yo.
Wow. Yes. You have an amazing voice. Thank you. Na nikio tugigwethete muthenya wa umuthi. Let me congratulate you and I tell you that your voice is indeed going to take you to places. Yes. Riu ndrenda twejere uhoro wa rugano rwaku watwira guciarirwo mwena wa Murang'a. Riu no twende tumenyithie hihi uguthomera thukuru iriku guthie kunako niguo tigirira ati riu tukiri haha muthenya wa umuthi. Niĩ ndathomeire oro hau haitũ cukuru gĩtagwo gĩa Tutu Primary School, ngĩthoma kuo nginya ngĩrĩkia class 8, ngĩingĩra cukuru ya Njiri, ngĩthoma nginya form 4, nĩguo ngũcoka later join campus hanini, ngĩcoka ngĩkiuma nĩ college to campus. Yes. Warĩkia campus ũgũthomera kĩ maybe kũrĩa thĩinĩ wa campus? Ndathire to campus nĩ college, ndathire gwĩka short courses. Yeah, mawĩra ma wake up plumbing nini ya. Yes. Ai kuko na ndathomeire umemerekia. Asa ndiathomeire umemerekia ona ndiwe kana nĩ ngamemerekia. Yes. Warĩkia maybe college ũgũcoka ũrore nako? Ndarĩkia college niguo ndokire Nairobi, o ta kawaida uria tuganĩtwo kuma gĩcagi tũke Nairobi gũka gwetha, na ngĩambia wĩra mwena wa Kasarani, nĩkuo ndandĩkĩtwo, nĩkuo ndaruta wĩra for like 2 years, later nĩguo ngũka join company ya Dama Mobile Spares, na nĩkuo ngĩrĩ nginya ihinda-inĩ rĩrĩ. Yes. Ũrĩa Kasarani ũkwambĩrĩria na wĩra ũrĩkũ? Kasarani nĩ ndandĩkĩtwo handũ ndendagia nduka ya irio ũguo na wholesale, ngĩruta wĩra ũguo. No ũguo kĩaria na andũ nĩguo makwĩraga you have a good voice, no ũmemerekia ũguo. Rĩu niĩ ngarigwo nĩ atĩa marauga. Yes. Wĩ kũrĩa icagi-inĩ maybe ũgĩkũra haha mũkinyaga mũgakorwo mũkĩ-deepen the voice. Gũtirĩ andũ makoretwo makĩ-realize maybe you have that voice kũrĩa icagi-inĩ? Hĩndĩ ĩyo nĩ ndarurumire mũno. Nĩ ndarurumaga mũno ndĩ mũnini. Yes. Koguo voice yakwa nĩ ya-deependire mũno. Yes. Riu ngwenda twenjere uhoro wa kiheo giaku. Uko realize the way as an individual ati wina kiheo kia umemerekia? Kiheo giakwa ndokire ku realize ndambia gwika tu video short ngekera mwena wa TikTok, ndio kaigwa andũ makaiga wow you have an amazing voice uguo kahora riu andũ nĩo makwĩraga kiheo giaku no endo ngĩmenya riu hau niho ndaikarire thĩ ngĩrealize ma ati ndĩna kiheo na nĩ ngwenda ndĩgĩkũrie. Yes. Maybe kwĩrĩ mũndũ ũratwĩrorera akarigwo atĩrĩ hihi andũ aya nĩ kiheo kĩrĩkũ marakorwo makĩarĩrĩria, kwenda ngoro gĩkũhe kanya ũkorwo ũgĩtũthomera mohoro. Yes. Yeah, go ahead. Ambokira ngeithi ciakwa na gĩtĩo kĩnene ngũnyitio ũgeni twamũkĩre gĩkũnjo kĩa mohoro ma thaa ĩmwe cia hwaĩ-inĩ na njĩra ĩithiranĩte ngĩgũthomera njĩtagwo Mwaũra wa Wambũi, ũrĩa warĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ wa Gachagua kana wa Mũnyoro. Nĩararĩrĩirie gĩikaro kĩrĩa agakorwo akĩheana mwerekera wa ũteti wa kĩrĩma na ũrĩa kĩrĩma gĩgũikara, na ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ Castro Media marĩ na nĩrĩ wa digital megũtarĩria. Niĩ njĩtagwo Mwaũra wa Wambũi. Mũrori nĩ wakorwo ũkĩiguĩra atĩ mũgambo ũyũ nĩ wa mwanya. Tũgĩthiĩ na mbere twenda ũkorwo ũgĩtũhe mawoni maku, ũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ hau mwena wa comment section. Thutha waku maybe rĩu gũkorwo ũkĩambia gũkorwo ũkĩambĩka video ici thĩinĩ mwena wa TikTok, andũ moete ũndũ ũyũ na njĩra ĩrĩkũ? Kuma ndekĩra video icio nĩ nyonete gũgĩkorwo kwĩna comments nyingĩ mũno na andũ makanyamũkĩra na njĩra njega mũno, ona ndierĩgagĩrĩra video ta ĩyo no ĩkorwo ĩgĩtrend. Niĩ ndoyaga for fun, just for fun oguo, no nĩ nyonete ĩgĩkorwo ĩgĩtrend na ngacokeria andũ ngatho mũno arĩa mathiĩte na mbere na gũsupport. Wow. Yes. Nĩ nyonete andũ makĩringithania mũgambo waku na wa mũtigairĩ Kĩhara wa Gathua, na ngona angĩ magĩkwĩra hihi ũrareport ta Jeff Muga. How do you feel and how do you take this thing? Wa mbere nĩ kwamba gũcokia ngatho tondũ ti ũndũ mũhũthũ kũringithanĩrio na legends, no niĩ no nyende kuga mũgambo wakwa nĩ ũrĩa njaragia naguo naturally, koguo ndingĩrĩte industry ngĩimitĩte mũgambo wa mũndũ, but it's a good thing gũkorwo ngĩgerekanio na legends. Yes. Hihi wanerirĩria gũkorwo ũgĩthomera ũmemerekia kana wanageria gũkorwo ũgĩthomera?
nä ndä riragä gwä umemerekia na kå rutithania wä ra na kambuni imwe nene gå kå thä inä wa bå rå ri na njike umemerekia na ruga ya gä kå yå nä ndä mä endete må no må no må no. wä riragä ria ceceni ta irä kå? No nä nyonaga Inoro mena må bango mwega, kwanza niä tondå nä nyendete å horo wa news, maå ndå ma kå heana hope, ũguo yani na maå ndå marä a marahanä ka thä inä wa bå rå ri, koguo ngona ceceni ya Inoro ceceni ĩngĩ korwo ĩ the best na ĩngĩ njagä rä ra niä ndä ndakena. Wakorwo å gä twerethera horo wa må tigairä akä hara wa gathua na Jeff Mũnga niguo mä rori akorwo agä tä kia kä rä a tå rakorwo tå kä arä rä ria renda å hutie å memerekia å kä memerekia ta Jeff Mũnga na ta kä hara wa gathua? No ngorwo ngä memerekia ta Jeff Mũnga wa Waithira. Amukira ngeithi ciakwa na gitio kinene ngunyiti ugeni twamukire mohoro ma Inoro thaa ithatu na njira heithiranite riakwa ritwa njitagwo Jeff Mũnga wa Waithira. Iyo ni intro ya Jeff Mũnga wa Waithira. Nä å koretwo å gä trend maybe å ndå å yå nä å kå affectite we in any way? Å ndå å nä å koretwo å kä ni affect na njira imwe kana njira ĩrĩa ĩngĩ. Tarĩu nĩ ũrakora customer nĩ aragũikĩria ka video namba-inĩ yaku ya wĩra gakũria huyu ni wewe, ũguo yani no ũgakorwo ũgĩ exposed mũno na niĩ naturally ndirĩ mũndũ mwaria, koguo ndiendete mũno gũkorwo ngĩhutania na andũ, no nĩ ũrakora andũ aingĩ nĩ makoretwo magĩkuona tondũ passive voice kĩrĩa video nĩ ĩkoretwo ĩgĩtrend mũno. Ũkũigua atĩ andũ aingĩ gũkorwo magĩkinyĩra na ũyũ ti ũndũ ũrakoretwo ũmenyerete? Reke njuge popularity ti kaũndũ kanini kana ti kaũndũ kahũthũ gũkorwo ũkĩmenyeka nĩ andũ ũguo mũno, koguo nĩ ndĩraigua no hega no bado ũkaigua maũndũ ũtamenyerete bado. Wĩriragĩria maybe gũkorwo ũkĩrutithania wĩra na ceceni irĩkũ, no cia Gĩkũyũ, ino ici ingĩ nginya international, kana nĩ irĩkũ? Nĩ nyendete mũno Gĩkũyũ mũno mũno, so media ingĩka mũno mũno na Gĩkũyũ, koguo stations cia Gĩkũyũ ta Inoro, Kameme, ũguo TV na kina Kayo FM, icio ciothe ciroka ciũkĩte ũguo, no ngene mũno ingĩkorwo ngĩrutithania wĩra na stations ta icio. Wanageria gũkorwo ũkĩmemerekia na Gĩthũngũ kana na Gĩthweri? Nĩ ngeretie na ikauma wega mũno onca cia Gĩthweri. Tũkutĩrio cia Gĩthweri. Cia Gĩthweri. Cia Gĩthweri nĩ tũkoragwo tũgĩka mbata. No ũhote kũgeria ĩmwe ta ici? Njũria nĩ ngũgũcokeria na Gĩthweri. Ngũgũria kĩrĩkũ? I just do any report. Anaona tere wikite ya Jeff Mũnga kana o yaku ya any onokorwo no intro. Karibu msikilizaji, na ifuatayo ni dira ya Radio Citizen. Langu jina ni Mwaura Wamboi. Rais William Samoei Ruto amezuru ziara yake katika mkoa wa Magharibi anapozindua miradi tofauti Okolia. But you can do it. You can do it. Okogeria rĩrĩ ũkorwo ũgĩka challenges, many trials, na nĩ gũkora nĩ wahota kũingĩrana nacio. Haya, thĩinĩ wa sessions international wĩriragĩria irĩkũ no kũ inspire? Session international cia gũkũ Kenya, Citizen, I love Citizen Media. National, that is national, yeah. Mũndũ gwĩtwo Trevor Ombija. Yes, nĩ njigua ta ingĩgeria kũruguma takĩo. The Monday Report. Trevor Ombija. Wow. Thĩinĩ wa kĩheo gĩaku rĩ, wĩriragĩria gũkorwo ũgĩ-concentrate na area irĩkũ, tondũ kũrĩ news, kũrĩ ũhoro wa kũmũramũra magathĩti, kũrĩ hosting, what would you love to concentrate in? Kũringanaga na ũrĩa ũrathiĩ ũgĩkũraga, no mostly niĩ no nyende gũkorwo ngĩ-host news, ngĩ-anchor news that is. Yes. Hau kabere rĩ, wanakorwo ũkĩgeria gũkorwo ũkĩ-work na stations ingĩ, kana wanakorwo ũgeretie gũkorwo to get an experience? Handũ wanageria? Ndianageria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mbere itamenyete kana ndĩna kĩheo, nĩguo ndageragia gũkorwo ngĩ-copy andũ ta Simon Kibe ũguo, tũgeka na arata akwa ta tũrahonjiana tabarĩra-inĩ ya njĩra-inĩ citũ, ũguo kahora kahora tũkĩgeria kuonania atĩ kĩheo kĩngĩ kĩagĩrĩra. Rĩu rĩ, ngĩhetũkĩra kũrĩa thĩinĩ wa comment section, nĩ nyonete kwĩ andũ mokĩte na mũrurumo mũnene, na tũtũ nĩ tũirĩtu
na turakiuga nĩ tũrakorwo tũkĩigua kũingĩra magerio-inĩ the pink lips na mũgambo. How are you handling this? Othe ndĩmamũkĩrĩte, niĩ ndĩ mũndũ wa ngoro. Niĩ ndĩ mũndũ wĩ ngoro nene, koguo ndingĩagĩra o mũndũ handũ ngoro-inĩ yakwa. Koguo othe meta mafans handũ ngoro-inĩ yakwa nĩngũma-accommodate. Yes. Aya nĩ andũ arĩkũ amemerekia mageretie gũkorwo makĩ-reach out? Mũndũ ũgwĩtwo Barothi wa Thayũ, nĩtwaragĩra mũndũ ũgwĩtwo Joy wa Macharia, ũguo na andũ angĩ a media. Na Wanjikũ wa Gĩtonga actually nĩwe ũkoragwo ũrũgamĩrĩire kũrĩa kwa Inooro na imĩte gwitũ Gatanga. Yes. Wow. Kũngĩkinya atĩ nĩ gũkorwo ũgĩtwo wĩra nĩ session o yothe, are you ready? I'm ready. Tũkoragwo twĩ ready for anything. Yes. Rĩu rũthe tokũmenya toguo rĩu. Ndina kĩũria tũgũthiĩ o ũguo tũgĩthiaga na mbere. Nĩ twarora ũhoro wa kĩheo gĩkĩ. Hihi rĩa mbere rĩrĩa wanoticire wĩna kĩheo kĩu wanoticire nĩ ũkĩmenya rĩu wĩna kĩheo gĩa gũtangatha? Chibu hivyo. Tweseti twĩ live. Ngũcokerie? Niĩ kwarĩ na mathiko ma my auntie kũrĩa ũguo mwena wa Gatanga, na nĩguo ndaheirwo platform thome eulogy na Gĩkũyũ. Na ndathoma nĩguo andũ manjũrire nĩwe ũkoragwo kwa media, nĩwe tũkũiguaga radio-inĩ, andũ aingĩ mũno makĩngora, ona hau noho mami amenyeire nĩ ndĩ kĩheo gĩa gũtangatha. Na niĩ ngĩkiuga angĩkorwo andũ nĩ monete, tondũ andũ nĩo monaga kĩheo gĩaku, ngĩkiuga no wega ndĩkĩhĩmbĩrie na ndĩgĩkũrie. Yes. And how are you able to balance work na taranda ĩno yaku gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mwena ũrakorwo ũgĩcoka na thutha? It's quite challenging gũkorwo ũkĩhandle, nĩ tondũ rĩmwe time nĩ yagaga mũno makĩria, nĩ tondũ andũ arĩa tũkoragwo tũkĩrutĩra wĩra CBD nĩ tumaga tũcereirwo nĩ ũndũ wa jamu cia Thika Road gũkĩra tene, so ũgakora niĩ njoyaga mũthenya wakwa ũmwe. Ona ta rĩu video ndamĩthondekire Sunday, rĩu mũthenya ũcio noguo ngoragwo ndĩ free, rĩu koguo ngona hena challenge ya time kidogo ya gũkorwo ngĩthondeka content. Yes, koguo time nĩyo challenge ĩrĩa nene ndĩ nayo. Yes. How are you planning gũkorwo ũkĩhandle situation ĩno? No gũ sacrifice nĩ tondũ gũtirĩ kĩega kiumaga hega. Rĩu ndaumĩra wĩra ngoka ngekĩra andũ content nini ũguo, arĩa njĩkagĩra voice over magaikia ngamekĩra o ũguo, nĩgetha ngageria kũ balance wĩra na voice over icio tondũ no ciringi ndĩragĩetha. Yes. Wanageria gwĩka voice overs cia kambuni, na angĩkorwo waneka rĩ wĩkĩte ta irĩkũ? Nĩ njĩkĩte ka voice over cia kambuni citiganĩte, ngekĩra kambuni ta Ditana Investment makoragwo makĩendia mĩgũnda na gũkomborithia nyũmba, ngakorwo ngĩkĩra kambuni ta ya Dama Mobile Spares ĩrĩa spare cia thimũ kũrĩa mwena wa Nairobi CBD, na no nyende gũcokeria Madam CEO Mũgathe Dama wa Dama Spares, ngatho mũno makĩria nĩ kũnjĩtĩkia na kũhe wĩra. Yes. Nĩ ũndũ ũrĩkũ ũcenjetie makĩria ũrĩa ũraigua atĩ thutha wa kaũndũ gaka there is something that has changed? Kĩũndũ kĩrĩa gĩcenjetie nĩ andũ kwamũkĩra kĩheo kĩu na magakuoya wĩ wa mwanya mũno nginya kũu wĩra-inĩ, ũraigua magĩgwĩta wa presenter, ũkona andũ othe nĩ magũpost, yani ũkaigua ũkĩthikĩrĩria we ona ndũreĩtĩkia, ũkaigua we wĩ mbeũ, yani wĩna kĩndũ thĩinĩ waku. Wow. Aciari aku rĩ thutha wa gũkorwo magĩkũrana atĩ hihi mwana wao ena taranda, moete ndeto ĩno atĩa? Reke njuge mami nĩ mũkenu, nĩwe ndĩna kĩheo na nĩ tũrethagathaga ũguo nĩgetha tũkorwo tũgĩcoka na cukuru, nĩgetha tũkorwo tũgĩũka kũrĩhĩra kĩheo gĩkĩ, koguo nĩ mũkenu mũno makĩria. Yes. Arata akwa nao nĩ makĩhĩmbĩirie wega mũno makĩria, na ngamacokeria ngatho, nĩ maraikĩte, nĩ macĩĩte na magakorwo magĩcomment kũrĩa platform-inĩ ciothe, Facebook, TikTok kana kũrĩa guothe video ĩkoretwo ĩgĩtrendera, ngamũcokeria ngatho. Yes. Gũtigaga andũ monaga kaũru thĩinĩ wa wega, nĩũcemanĩtie na kaũndũ ta kau? Reke njuge niĩ Ngai nĩ akĩhete favor yake, niĩ noguo ngũkiuga, tondũ watiga ũmwe tu ũhandĩkĩte. Araiga atĩa? Anjũĩ utakuwa na pink lips na wewe nĩ mwana ũguo. Rĩu ndĩrakiuga nĩ na ndagĩciarirwo ũguo rĩ. Wĩke atĩa? Ũcoka ndĩke atĩa? Where do you see yourself in years to come thĩinĩ wa ũmemerekia?
I can see my future will be bright tondu ni njitikitie thiini wa maundu maya mothe kana uguo video ikoretwo igithie Ngai ni ekunirokete na ni ngukorwo ngiona wira na ni ndirona future yakwa njega na ni ndireona kwa Inoro. Amen. Ukuigua atia gukorwo ukihuria ithenya ria kihara wa Gathua? No njigwe ndikite muno makiria ni tondu naho haria atigereire na ni ngikorwo ngiewerera na ndihatwarithie na mbere because he was such a legend. Ndamuthikagiriria ndi munini. Ndikana our director ari na kiuria kiki kuria thutha tondu tukirikie gukorwo tukirikiriria tuguthi hau ha tuiretu no amenya mundu age trend muno tuiretu nitukaga muno na turaigwa nginya ukiaria horo wa cukuru no tarigi if you don't mind no utwire wina miaka igana arafu are you dating negetha mundu wi hau tarigi no wauga ngoro ni ama fans othe no he mundu okite hau ti horo wa fan niona mwanake murunga uthene igathiriria ukuraki accommodate acha ta ma fans riu haturari horo wa wendo ni hakwa miaka yakwa no menini nigukorwo ngimigweta no miaka yakwa no menini ha mundu nie no ndiracaria mundu koguo ndirakorwo ngiuga ati ni ngoretwo ngidate but ni ngukorwo ngicaria mundu tokorwo kuu no ngugwira umwe ndona riri weka dem ga trend gaga kita sijui hi kababa agedia komera sijui baby girl na madra de good morning how are you Kamami ogoda roshio giokira ugerie but it can still work. Maybe what ikine kuria kia mwisho na gukoro gikuhekanya ukoro ukiariria ma fans aku na ukoro gituhe ginya social media platforms ciaku uri ugenda gukoro kinyitirirwo ukoro this is now your time. Social media platforms ciakwa ni njero muno twana hebudi turage korira tukiambia ndirakoriro ngihingura YouTube channel na ndirameta Mwaura Njui official koguo no ngene muno mangini subscribe kindly do so nigetha tukorwo tugikuria kiheo giki na kwa kuria TikTok njitagwo Kena wandika Kena ni kumira Kena 254 na mwena wa Instagram ni official Mwaura uguo nicio ukwenda gukorwo kira mafans aku atia mafans makwa no ndimerire mathie na mbere na kunyitirira ku like video ugo share na go comment na ni ndimere content ni ngumahe iria njega piu ndikoma feel yes nikwenda kuhera namba ya thimu namba ya thimu tarege he mundu ungenda gukuhe wira wa voice over namba yakwa ya thimu ni 0795 349 348 0795 349 wow ni ona ndirarikiriria no kurikiriria no amwire tukinyete hau murari muthenya witu tukwa muthenya wa umuthi tukwaranagiria na Kena kana Mwaura wa Njui na ni wakigwa uria ari na kiheo kia mwanya. I would like akorwo kwina njira o yothe ugikorwo ukimunyitirira we ugikorwo ukenda gukorwo ukimuhe wira voice overs kumu connect na opportunities please let's support this talent na niyo ndikurikiria no agikorwo ndira subscribe thini wa YouTube channel itu please do so mundu gwetwo Kena no uguturikiria menye wa umuthi ni thengio muno mwiroreri witu haria hothe wakorwo ukinyitanira na ithui nitwakorwo tugigucokeria ngatho kuma guko gwa Castro Media na guko kwaniri wa digital tugakwira wi wa pata tidia thayo until next time bye bye kuri mwiroreri witu.